Kafiti. Nance Jokio. Kafiti. Kafiti. Kafiti ni fafa muthuri aliwe Samtoni munene. Kuma ko umete ko. Nye nyumete haka todo na muthuri ni wanyele teto. Thank you mono. Where we widow? Nye de widow dhudha wa miaka 12. 12 years being a widow. Yeah, and the widow. Muthenya wa umuthi wa wona atia. Muthenya wa umuthi ungenetie muno. Nikigea gukenia muno na tutire turaria. Ni umuthi ona nginya kuria ndiraigwa ndi sawa. Ehe. Ni ndu wa muthenya uyu bishop witu. Atothondekeire. Kumaliria ndakwireirwo ni muthuri wakwa. Ndire ndagia na muthenya mwega. Toyo wagikeno. Urenda kuga kumaliria wehereirwo ni muthuri waku. Nduri wakorwo na muthenya uraigwa ni wa widows. Dile daigwa ona muthenya ono mwe. No muthenya wa umuthi bishofu ni autengete ni undu wa inyui. Umuthi ni autengete. Na muraigwa atia. Kai tulaigwa tukinete. Ukumwira atia. Ngumwira ngai amurathime na nitumuhoyagira muno. Tondu ndu aturirikanaga na njira ya magegania. Ni atumite mwana wako athie college agathoma. Akarekia na leo thaici ni arahota kwirugamia ni ana ndimwirire ngai wa muoyo amurathime na gutire bara ciake ona imwe akarwa na mundu ngai ni urirwaga nake. Thank you so much. Inyu mwitatu miandigwa ni moritu mariku hau ni hakutia ngoro nyingi gukena tukie gukena koguo rura haya riu ri ni moritu mariku ugeragerire ugereire kahindaini kau to address haha to turono ne the othe nie ne ngereire maundu marito tondu kumariria muthuri wako akuire nie ne ndatengirwo nginya ni family ya muthuri koguo nie ne nie nderugamitie na ciana ciakwa igiri na nie ne ngiuka guku hedere ya bishop witu okire guku ni ndaiguire ngoro yakwa yakena tonda muthikagereria kameme riria ndaiguire ni oka haha bypass ngiigua ngoro yakwa ni yakena na riria ndokire guku ndainamite ngoro ndari na mwana arwarite maitho makora na riria ndokire JCM mwana wakwa agicoka na riu mwana wakwa one haha nioke haha ego ah ni uyu uraguoya na video ah uyu ni utari maitho aya acha tusikie unaitwa nani. Rose Wanjiru Munene. Rose Wanjiru Munene. Yes. Amazing sana. Ningetaka usalimie watu kwa JCM TV na uambie. How is the experience today? Umeleta mom. Mom ni widow, unasikia aje? Nasikia poa. Kuona mama amejisimamia. Amepitia sana. Kulea wasichana wawili si rahisi. Acha niseme hivyo. Mbona msumbuaga? Lazima. Sawa sawa. Mungu anasaidia siku zote. Thank you mono, thank you mono. Nipenda ajaria na shushu. Weha. Wakariuki ugikiarithie. Wakariuki wewe tukwaria nawe. Umuthi tukwaria nawe ringi. Wewe humbira nduvi. Haya, wakariuki urenda kumera atia. Nigua. Ndata kugaithania. Ndamagaithio the mundu othe ukite. Okete DSM. Yes. Na riu ni turaigwa twina gikeno tondu mokete gutumbiriria. Na ithu turi aindu tuturita twiindu na riu ona mundu othe uria uroka gutwirorera ona no tuturaga na tugakena muno tondu bishop witu ndari aturekia na ni turakena muthenya wa umuthi nondu ni watuma tumenye uhoro wa umenya wa uhoro wa kuruga uhoro wa kuhura mbia mbia tutire turarora tukuhura na riu ningi no turambotwo haria uguo moto muramuterwo ku ukiaraine athia moto muramuto ni turamuto ni nguka hau ukianawe akwa kwa netwa tukenete muno ni undu maundu maratwekete umuthi atwekete maundu ma mageania amazing so bito ginya jae ona kena okoretwo ri haha. Thank you tukaigwa tugikena yes ikagaigwa mu amarathime matura matonyitete oguo yes tondu ni tumenagwo ni undu turi atumia ndigwa riu ona mburu ndenda icara inene akorwo ni guthiku ya muthuri wene na ithuĩ tutũrĩte takwenda thuri no twĩna irĩtu anini niĩ ngĩmera mwana mũndũ maike mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo ndĩna mĩaka 66 yeah ndingĩhika. Thank you mũno tũgakwendithĩria mĩaka ĩngĩ mĩingĩ mũno makĩria wa mũico wapa cũcũ akenete mũno angenire cũcũ marenda kwaria karaviceni-inĩ haya cũcũ haha rĩu sata kamami njĩtagwo Elizabeth Waithĩra ehe na gwitũ nĩ ithanga
ithanga na kuria muranga na kuria nguria twathiete na mbere njirirwa ngoga ithia ni classmate waku classmate wakwa waheire kindu ehe na tinda akinjira tukuhurira thimu ngarega sawa sawa aya classmate ni ngumwetha hia wakwa munene mono muthenya wa muthi cucu uraigua tia muthenya wa muthi ndoka kumiriria atumia aria marakwirwo ehe tondu nie ndi na miaka 50 ehe kuma riria ndakwirirwo kuma riria muthuri athiagire muthuri akwire 1971 ehe no muthi uyu ni nduritie mugunda yes na ngatubiria ciana kafiti nanse jokio kafiti kafiti eh kafiti ni baba muthuri ari we Samton munene kuma ko umete ko ni nyumete haga tondu no muthuri ni wanyiritetu thank you mono we we wido nye de wido thutha wa miaka 12 years being a widow eh yeah, ndi muthenya wa umuthi wa wona atia muthenya wa muthe ungenetie mun nikigea gukenia muno na tutire turaria ni umuthi ona nginya kuria ndiraigua ndi sawa ehe ni undu wa muthenya uyu bishop witu atothondekeire kumaliria ndakwirirwo ni muthuri wakwa ndire ndagia na muthenya mwega toy wagikeno urenda kuga kumaliria wehereirwo ni muthuri waku nduri wakorwo na muthenya uraigua ni wa widows ndire ndaigua ona muthenya ona umwe no muthenya wa umuthi bishofu ni autengete ni undu wa inyui ee umuthi ni autengete na muraigua atia kai turaigua tukinete ukumwira atia ngumwira ngai amurathime na ni tumuhoyagira muno tondu ndu aturirikanaga na njira ya magegania ni atumite mwana waku athie college agathoma akarikia na rau thaici ni arahota kwirugamia ni ona ndi mwirire ngai wa muoyo amurathime na gutire mbara ciake ona imwe akarwa na mundu ngai ni urirwaga na thank you so much inyu mwita atumia ndigwo ni moritu mariku hau ni hakutia ngoro nyingi gukena tukire gukena koguo haya riu ri ni moritu mariku ugereire ugereire kahinda-ini kau to address haha to turono ne thi othe ni ene ngereire maundu maritu tondu kuma riria muthuri wakwa akwire ni ene ndatengirwo nginya ni family ya muthuri koguo ni ene nie nderugamitie na ciana ciakwa igiri na ni ene ngiuka guku hedere ya bishop witu okire guku ni ndaiguire ngoro yakwa yakena tondu muthikagiriria kameme riria ndaiguire ni oka haha bypass ngiigua ngoro yakwa ni yakena na riria ndokire guku ndainamite ngoro ndari na mwana arwarite maitho makora na riria ndokire JCM mwana wakwa agicoka na riu mwana wakwa ane haha nioke haha ego ah ni uyu urakuoya na video ah uyu ni utari maitho aya acha tusikie unaitwa nani Rose Wanjiru Munene. Rose Wanjiru Munene. Yes. Amazing sana. Ningetaka usalimie watu kwa JCM TV na uambie. How is the experience today? Umeleta mom. Mom ni widow. Unasikia aje? Nasikia poa. Kuona mama amejisimamia. Amepitia sana. Kulea wasichana wawili si rahisi. Acha niseme hivyo. Mna msumbuaga? Lazima. Sawa sawa. Mungu anasaidia siku zote. Thank you mono, thank you mono. Nipenda ajaria na cucu. Wiha. Wakariuki ugikiarithie. Wakariuki, we tukwaria nawe. Umuthi tukwaria nawe ringi. We humbira nduvi. Haya, wakariuki urenda kumera atia. Nigua. Ndenda kugeithania. Ndamagaithio the mundu othe ukite. Okete DSM na riu ni turaigua twina gikeno tondu mokete gutumbiriria na ithu turi aindu tuturita twi indu na riu ona mundu othe uria uroka gutwirorera ona no tuturaga na tugakena muno tondu bishop witu ndari aturekia na ni turakena muthenya wa umuthi nondu ni watuma tumenye uhoro wa umenye wa uhoro wa kuruga uhoro wa kuhura mbia mbia tutire turarora tukuhura na riu ningi no turamotwo haria uguo muramotwo muramoterwo ku ukiarainä athia motwo muramotwo nä turamotwo nä ngåka hau ukia nawe na koguo nä twaigua tukenete muno nä å ndå maå ndå marä a twä kä te å må thä atwä kä te maå ndå ma magegania amazing
sabu ito ginya joy ona kena okore to ri haha. Thank you. To kaigwa tugikena. Yes. Ega kaigwa mu amarathime. Matura matonyitete oguo. Yes. Tando ne tumenagwa ndio ndu turi atumia ndigwa. Riwa na boroda daisara inene. Ha. Na kwa muthuri wene. Yes. Na ithu totoleta ta kwenda thuri. Yes. Na twana iretu anini. Ngi ngemera mwana mundu maike. Thank you. Ngi miaka dena yo. Yes. Na miaka 66. Yes. Ya digeika. Thank you mona tuka kwendithiria miaka ngi mingi mona makiria. Wa mwisho hapa sio sio akenete mona. Akenire sio sio mare da kwaria karavise nini. Haya sio sio. Ha ha le sata kamami. Yeah, jeta kwa Elizabeth waithira. Ehe. Na gwito ni ithanga. Ithanga na kuria Muranga na kuria kuria twathiete. Abere jeriro ngogeithia ni classmate waku. Classmate wakwa. Ura waheire kindu. Ehe. Na tinda akinjira tukuhurira thimu ngarega. Sawa sawa aya classmate ni ngumwetha. Ehia wakwa. Munene muno. Muthenya wa muthi cucu uraigua atia. Muthenya wa muthi ndoka kumiriria atumia aria marakwirwo. Ehe. Tondu nie ndi na miaka 50. Ehe. Kuma riria ndakwirirwo. Kuma riria muthuri athiagire. Muthuri akwire 1971. Ehe. No muthi uyu ni nduritie mugunda. Yes. Na ngatubiria ciana. Ehe.